Nyitithanĩtie no niĩ ndirĩ niĩ nĩ cuma nĩ nyumĩte niĩ nĩ nyumĩte mĩaka ya gũthiĩ kwendithĩrĩria kũrĩa arũme barabara nĩ mahikie ndĩrathiĩ kwendithĩrĩria kũrĩa arũme niĩ mahikie kana mandware kũ. Niĩ mĩaka ya kwendithĩrĩria kũrĩa arũme nĩ ndaumire kũu, ndaimire kũu. Niĩ ndirĩ mwana atĩ wa gwĩtwo thuiti kana mandathi handĩ thire kũrĩa arũme. Niĩ njaragia meciria makwa na njaragia ũhoro wa ma, right? Na gwatuka ngainũka gwakwa, ngetwo baba na ngetwo mũthuri nĩ mũtumia wakwa na nĩ maheaga gĩtĩo, nwanyita. Na ĩyo nĩyo biacara niĩ ndĩ nayo nene mũno. So mũndũ ũngĩ wothe ũngĩciria atĩ niĩ no njũke gũcũnacũna hau, mũndũrũme wĩ handũ arehenia atĩ kijana msafi no oke kũmũcũnacũna, we wĩ rũĩ na mambere, we wĩ rũĩ na mambere. Aca, niĩ ndingĩũka gũcũnacũna, ndingĩũka gũcũnacũna niĩ wĩ rũĩ na mambere. Niĩ ngũtũra njaragia ma, ngũtũra njaragia ma nginya ngaima mũhuro wa riũa, tondũ niĩ njikarire deposit. Yes, jambo Kenya, geithĩka mũno mũrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩno ĩtagwo baratha ya ũteti. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine, nĩ gwa kahinda tũtereganĩte ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo kuo. Nĩ kũrarĩ na by election cirakĩrĩ kũrĩa mwena wa mbere na ingĩ irathiaga na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo mheshimiwa agagĩkorwo e busy mũno tondũ arakĩrĩ kipaumbele gũkorwo magĩgĩetha kura kũrĩa Mbere North na gũkorwo magĩgĩtwambithia mĩhang'o ya kĩama. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩgĩa kanya ga gũkorwo tũgĩkĩgomana nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na tũmenye kũrathire atĩa nginya marakĩhotwo, tũmenye maũndũ mathiĩte atĩa. Nĩtwonete nginya mheshimiwa nĩ akoretwo agĩtrend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ we nginya irio kũrĩa Mbere North ndakĩheirwo, nĩ gũtuĩka kana nĩ akĩhũtĩire kũu ũguo, na gĩtwĩre maũndũ makĩhana atĩa, twĩre kana akĩrĩ na ng'aragu, na angĩkorwo mheshimiwa nĩ akĩrĩ mũhũtĩte. Ona ũmũthĩ nĩ at least tũgũkĩambĩrĩria na namba yake akĩgeithania ũguo DPP akaganya akĩgeithanie, no wega agĩkorwo akĩambia akĩheana namba yake nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũngĩkĩenda gũkorwo agĩkĩmũnyita. Tũĩ nĩ mwathigina mũno kũrĩa Mbere North, onokorwo nĩ mũrakĩgũthirwo square nĩ thirikari, no ngwamba kũnengera mũndũ ũtuĩkĩte ta DPP akĩambe agĩtũgeithie na nĩwe gũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa. Na ndĩmwĩre niĩ marĩtwa ndicenjetie no Karanja wa Gatwa, na nĩ kuma kũrĩa gwa Chuma Moto TV. So thank you very much. Niĩ nani njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV, ndakĩmũnyita ũgeni na kama kawaida ĩno ĩtagwo baratha ya ũteti. Twamwĩrire twahota gũtĩra no cio ĩno ndĩgagĩkorwo ĩgĩthira, na nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na twĩna mheshimiwa kijana msafi, na tondũ ndienda gũkorwo ngĩte mathaa maingĩ tondũ nĩtũrakĩenda tũigue maũndũ marĩa makiumĩrire kũrĩa. Nĩtuonete ground yarĩ na Gachagua nginya nginya andũ aingĩ nĩmagĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariuki nĩ akoya kũrĩa ũguo, no ĩndĩ gĩtama nĩkĩagarũrũkire. Mheshimiwa tondũ akĩrĩ ground nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria, nĩ ndĩrakĩonete andũ akĩnegena atĩ ũũ nĩ mairwo, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe. No mbere nene reke ambe atũgeithie agĩtwĩraga we wagĩte ngari nĩkĩ mheshimiwa. Geithia andũ a mheshimiwa. Ndĩmũgeithie mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ eroreria baratha ĩno itũ, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tũkoretwo na inyuĩ kwa kahinda rĩu ka mwaka na kĩndũ, wakĩra mwaka na kuna, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ehokeku mũno, nĩ mũtũrũgamagĩrĩra kũrĩa guothe tũrathiĩ, maũndũ marĩa mothe tũreka, na twaria mũgathikĩrĩria na mũkoria ciũria. Ndĩmũcokerie ngatho ciakwa cia mwanya na ndĩkĩmwĩre kuma kwĩrĩgana ndikĩrĩ na ũru, ndĩ thayũ mũingĩ mũno niĩ na andũ akwa, bamĩrĩ yakwa. Ngai nĩ atuĩkĩte wega na no tũrakĩona mawĩko make tondũ nĩ agĩtũigĩte muoyo. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno tũcemanĩtie namo maritũ mũno makĩria, no mwathani agatũhotanĩra mbara-inĩ icio, na nĩkĩo ũmũthĩ twahota gũka thĩinĩ wa ciono itũ ya baratha twĩna ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa meciria, nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Mheshimiwa, kaira tũgĩthiĩte na mbere, nĩkĩ wagĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kuma mũthenya wa ira nĩ ũtirendete mũno, na nginya ndĩrakĩona andũ magĩgĩka ka video magakiuga mheshimiwa anga nĩ akĩrekereirio mwena ũrĩa ngagĩtetagĩra anga matiramwĩciria, wakĩigua rĩu nginya no ũkĩona ka stage ũgĩthiĩ magũrũ. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kaĩ kũrĩa kwa Gachagua matarakorora mheshimiwa? Ngwĩciria ndeto icio ĩ, ndeto icio nĩ njambio mwĩ nacio. Ngwĩciria nĩ njambio mwĩ nacio, na nĩ andĩki a mohoro ũmenye mũkaririkanaga andĩki a mohoro nĩo mendirie mwathani, tondũ nĩo mandĩkaga mohoro marĩa marĩ moru mũno marĩa andũ mendaga kũigua nĩguo mwathani ohwo. Nĩ tondũ ithuĩ ndũiguaga Bible yugaga andĩki a marũa, ĩtiguo Bible yugaga. So ndeto icio andũ marakiuga no wega kuga atĩ nĩ itherũ rĩtarĩ rĩega, na tondũ ndeto cikĩrĩ na mũthingi. Chuma niĩ no ndĩkĩage gĩa kũrĩa kweri ũrĩa ũkĩnjũĩ, DPP no ndĩkĩage gĩa kũrĩa kweri. Ndirĩ mũhũtu, ndiagĩte gĩa kũrĩa actually. Na ndingĩenda ona gwĩcambithia Ngai, tondũ ũngĩkĩona Ngai agĩkuma irio, wone Ngai agĩkuma irio ona mwe ndagakũhe. Ũguo ndingĩenda gũcambithia Ngai. Ndikĩagĩte gĩa kũrĩa, no na kũrĩa andũ maraiga atĩ anga mbere atĩ anga ndiaheirwo irio mbere, twagĩthiĩte kũrĩa kũrĩa twagĩthiĩte wĩra. Mbere Ona mũkĩruta wĩra ndũrĩ no nginya mũkĩrĩe. Mbere twathiĩte wĩra, tũtiathiĩte kũrĩa irio, twathiĩte wĩra. Na of course niĩ ndikĩrĩ mũndũ ũkĩremetwo no gwĩkwo maũndũ make, na no wega njuge atĩrĩrĩ, ndeto icio citirĩ na mũthingi, no andũ nĩ marakena magĩcitambia, na andũ arĩa maratambia mũno mũno, ngwĩciria hena message ndarekereirie mũthenya wa Monday, na message ĩyo yarĩ well packaged actually, tondũ Rigathĩ nĩ akoretwo atangatha kũrĩa Kariobangi nĩ twairwo gĩthurano, na ithuĩ nĩ twakoretwo twatangatha nĩ twairwo gĩthurano, na ngĩkĩyumĩria nani nĩguo ndarĩrie twairwo atĩa, tondũ no wega ndwera Kenya nĩ mwairwo gĩthurano rĩ, no wega ũmere nĩguo mũiyũ rĩ, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie na mwakinyirie atĩa, na no wega ningĩ ngĩrĩria Kenya twairwo tũgĩka atĩa kana twairwo twĩha. So na nĩ ndĩramĩtarĩirie wega mũno na Osaba, na ndĩraria ma ĩrĩa ĩtangĩtĩkĩra kwario nĩ andũ aingĩ. Rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio kũrĩ o andũ maraigua mathecetwo nĩguo rĩu gacagaca-inĩ o marakĩambia rĩu kũrehe ndeto cia itherũ nĩguo kũhũrahũra ũhoro ũrĩkũ, kũhũrahũra message ĩrĩa, na message ĩyo ĩrakĩrĩ ya bata mũno mũno mũno. Ningĩ no wega kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ti wa Gachagua. Bũrũri ũyũ nĩ wa Akenya mirioni 50, na economy njũru kana bũrũri ũgĩtwarithio ũru, ti Gachagua ũrathĩnĩka na ti Gachagua wĩna ruo, nĩ ithuĩ Akenya twĩtekaga atĩa, tũtũngagwo nĩ ruo. Na nĩ mũkũririkana niĩ ndeyumĩririe ta mũndũ ũmwe mwĩthĩ na ngĩrũa mbara mũno nginya hĩndĩ ya abduction, na ngĩkũma William Ruto mũno, na twoka gũcemania na Rigathĩ e harakati-inĩ ya gũtetera Akenya, na ndĩ harakati-inĩ ya gũtetera Akenya, na tũkĩnyitana atĩa, na tũkĩnyitana ũguo nĩwona i ũguo Gachagua niĩ tũnyitanĩte ndeithĩrĩrie harĩa ingĩhota harĩ wĩra ũrĩa araruta, tondũ mũndũ ũmwe ti mbogo, nĩwanyita. So gwa Gachagua ndigĩrĩte gĩa kũrĩa, gwa Gachagua ndigĩrĩte mbeca, ona gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩndega, ona ndibatiĩ kũrĩhwo, tondũ wa rĩrĩ, Gachagua atakĩrĩ na biacara arahũra, onake yumĩrĩtie gwĩka atĩa, gũtetera Akenya, ĩtiguo? No ngana hena biacara arakĩhũra? Hatirĩ biacara arahũra atĩ njuge ndutaga wĩra gwake mũgũnda akĩndĩhe. Ndanyandĩkĩte gwake mũgũnda atĩ ndĩmwĩtie mũcara. Wĩra ũrĩa araruta rĩ, no ũrĩa twambĩrĩirie na inyuĩ haha wa gũtetera kĩ, wa gũtetera bũrũri. So he owes me nothing. Nĩ kũnyitana tũnyitanĩte, niĩ ngehotha support yakwa o ũrĩa igana ĩ, nake yake ũrĩa igana ĩ, twanyitana rĩ, tũgatetera bũrũri. So that is the intention, that is the aim, na nĩkĩo nderutĩire ndĩrĩ o mũndũ mũnini. Na no wega njĩre andũ atĩrĩrĩ, to nginya ũkorwo wĩna mbeca, na to nginya ũkorwo wĩ mũtongu, na to nginya ũkorwo wĩna makari nĩguo ũkorwo ũgĩtetera bũrũri wa Kenya. Ndũrabatara gũkorwo wĩna bodyguard na thigari na mĩcinga na makari marakũrũmĩrĩra nĩguo ũkorwo ũkĩrũgama kwĩra William Ruto harĩa arahĩtia. No gatiba ĩgĩtwathĩte tũkĩrĩ a Kenya. Niĩ ndĩkĩrĩ mũikia wa kura, ndĩkĩrĩ na gĩbandĩ, nĩnginyĩtie mĩaka 18. Ruto aikarĩte State House tondũ ya kura yakwa, nĩ ndĩhaga igoti. Ũguo ndĩna kĩhoto o gĩothe o ũrĩa hana, ndĩ ngari na itarĩ. Ũguo mũranjambia ndirĩ ngari, ndĩ ngari na itarĩ, ndĩ mũhũtu kana nditarĩ mũhũtu, ndĩ mũhũnu kana itarĩ mũhũnu, ndĩna kĩhoto gĩakwa ta mũkenya gĩa gũkocoa thirikari na maũndũ marĩa njĩkaga. DPP mwĩna chuma moto, maũndũ marĩa njĩkaga ma gũkocoa thirikari ya Kenya, ndirabatara gũkorwo ndĩna ngari, ndirabatara gũkorwo ngĩheo irio nĩ mũndũ, wanyita, tondũ nĩ ndĩ maica makwa marĩa njĩkaga atĩa, marĩa njikaraga ndetagĩra Kenya na gũtetera Kenya na kũria William Ruto ciũria, tondũ Kenya ĩkĩhĩa ngũhĩra hau, maica maritũha nditũhagĩrwo hau, uchumi ũgĩthũka thũkagĩrwo hau, mawĩra makĩaga ona ni ngwagĩra ha, ngwagĩra hau ũguo. So twambia debate ĩno ya atĩ nĩ ndĩratetera, nĩ ndĩtetagĩra thirikari mũno na ndirarũmbũiyo nĩ gacoka ndiragũrĩrwo ngari rĩ, ĩ Kenya arĩa angĩ 50 milioni, 50 kana milioni 20, onao magĩtetagĩra Akenya arĩa angĩ na gũtetia thirikari rĩ, megũkĩgũrĩrwo nũ? Nĩwanyita? No rĩu ta rĩu waiga atĩ we ndũrabatara rĩngĩ ũteithio wa Gachagua. Gachagua owes you nothing. Rĩu nginya ta kũrĩa mbere north ũrahũthagĩra resources ciaku gwĩka campaign, gũcommand, nĩwe ũregharamĩkagĩra? Ĩ ni akĩrĩ wega njugĩre haha. Aya, It is good to say. Mbere nĩ inyuĩ mũrerutagĩra mbeca mũhuko. Atakĩrĩ Gachagua watwĩtĩte akĩrĩ gwĩtũma twetũmire nĩ tondũ wa gũthiĩ gũsupport kĩama na gũsupport ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Ta rĩu ndĩmũrie, angĩkorwo aya support yakwa kũrĩ opposition ĩ ĩngĩkorwo ĩ ĩrĩkũ, angĩkorwo ndingĩhota haha ndingĩhota kwĩruta haha thiĩ mbere na thiĩ nyitane na atongoria arĩa angĩ? Tũtetere mwena witũ na twarĩrie andũ aitũ. Support yakwa ĩngĩkorwo ĩrĩkũ? Aya, United Opposition ndĩrĩ na kĩgĩna. Ũrenda kuga kũrũgamĩra maũndũ macio. DCP ndĩrĩ mbeca nginya cia kũkĩtĩra andũ arĩa maramĩarĩrĩria DCP kwaria ma. DCP there is not a parliamentary party. Gũtirĩ mbeca heagwo nĩ thirikari. DCP nĩ kĩama kĩerũ ona ti kĩrugũrie. Ũguo DCP ndũgakompare DCP na UDA. Ũmenye UDA nĩ kĩama kĩna ambunge na nĩ kĩama kĩrathana. Ũguo nĩ kĩneagwo mbeca nĩ ya ORPP. O mwaka o mwaka o mwaka nĩ kĩheagwo allocation ya mamirioni ma mbia. Jubilee ũmenye nĩ kĩama kĩna andũ athure. Nĩ kĩneagwo mbia o mwaka o mwaka nĩ thirikari. Wiper nĩ kĩama kĩna atongoria kũrĩa parliament. Nĩ kĩama kĩrehagwo nĩ thirikari. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama parliamentary nĩ kĩrehagwo nĩ thirikari. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩama nginya gĩtarĩ kĩrarugũrio nĩ kĩama kĩerũ. Gĩtirĩ kĩratuĩka parliamentary. Ũguo gĩtirĩ allocation kĩheagwo nĩ thirikari. Ũguo Gachagua gũtirĩ mbia nacio harĩa kĩama-inĩ atĩ kijana msafi shika milioni moja thiĩ ũgeke atĩ gũkũ angangania we nyita milioni nyita milioni. Andũ arĩa othe tũnyitanĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP niĩ hothete thakame yakwa na ngaigĩra maica makwa hau. Mũndũ ũngĩ nake akaheana kĩrĩa nakĩo. Mũndũ ũngĩ nake akaheana kĩrĩa nakĩo. Tũnyitithanie kĩama tũgĩake tũkĩhũthĩre gũkombora bũrũri gĩtuĩke parliamentary. Gĩatuĩka parliamentary rĩ, tũrĩa tũkambia kũheo nĩ mbia nĩ thirikari rĩ, tũtakaga maica mazuri. Rĩu mũngĩkĩa Korwo kĩama kĩa DCP nĩ kĩama parliamentary ta UDA rĩ, ũguo rĩu mũranjambia ndirĩ ngari, ingĩrathiĩ na V8 nene mũno kwanja. Rĩu mwaka kũingĩra mbunge. Gachagua maũndũ makwa ngĩmarorete wega mũno. Mwaka thirikari rĩu koguo inyuĩ mũkorĩra mũgakorwo ta mũkua tũhũ. Twagĩkĩũrĩra na of course thaa ici twĩna thaa ici twĩna aspirants. Na nĩ tũronanirie a good example tondũ already nĩwona nĩ tũracindia ite imwe kũrĩa kĩrĩa kũrĩa nja wa Mount Kenya. Nĩ tũracindia ite imwe. So kĩama gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mũthingi mwega mũno. By the time tũrakĩrugũria rĩ, tũcokanĩrĩrie hinya witũ na aspirant aitũ rĩ, nĩ tũgakorwo twĩna mbunge ingĩ. Gũtirĩ kĩama gĩgakorwo na mbunge ingĩ. Na wandĩke handũ. 2027 mbunge ĩrĩa ĩngĩ gũcoka gũtirĩ kĩama gĩgakorwo na andũ aingĩ gũkĩra DCP. Ũguo tũgakorwo twĩ parliamentary, nĩ tũkaheagwo mbia nĩ thirikari. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũkarĩa na twĩhake. Nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo mũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo rĩu tũkarĩa na twĩhake. No thaa ici mũratũcambia. Haya bas, reke tu ciĩgiĩ ngari na maũndũ macio mothe. No thaa ici mũratũcambia ũhoro wa ngari na ũhoro wa kũhũta. Ona hĩndĩ ĩyo ĩni tũgekĩra hĩndĩ ĩyo tũkarĩa na twĩhake na tũgaikara maica mega mũno. Thaa ici no nginya twĩnyerekie. Na rĩu mũkĩaga indo rĩ, mũnene wanyu na agĩthiaga na ma V8 rĩ, ndakĩagĩrĩrwo na inyuĩ agakĩmũroraga ona harĩ. Nake nĩ Atarĩ ngoro ya ĩhĩ Rigiji ũmenye athũkũmĩte mĩaka 30 na makĩria. Niĩ thũkũmĩte mĩaka 10. Ũrenda thiĩ na V8 ta Rigiji? Tũtingĩhanana. Nĩma ndũgũgĩthiĩ nayo. Tũtingĩhanana. Mũtingĩhanana. Mũthuri ũcio nĩathũkũmĩte mĩaka mĩingĩ, niĩ no ndĩreka atĩa? Ndĩragĩthũkũma. Mũtingĩhanana. Na Kenyans mena perception ĩngĩ. The fact that nĩ ndĩraria bũrũri-inĩ ngaiguĩka ĩ. To nginya ngorwo na makari maranyima thutha. No anyita nĩ hakiri ndĩnacio nyingĩ, mbia nĩ igũ. Nĩ igũka. Mbia nĩ igũka. Rĩu inyuĩ mwenda ndongorie na mbia hakiri ciĩ thutha. Rĩu ũngĩtĩrwo mbeca mwena ũrĩa ũngĩ ũrenda kuga ndũngĩthiĩ. Mbeca irĩkũ? Ona ti ũguo, ona nĩ tũtige hau. Mũndũ ũkaine ta Ngaruiya Junior kende mũgwete tondũ angĩkorwo mũrata wakwa. Nĩ atwĩrire ahehe kĩũria njũririe hĩndĩ ĩngĩ ndamwĩka interview. Ndĩmuonie mũndũ ũmwe tu ũguo Gachagua anateithia. Gachagua ateithĩtie. We he mũndũ ũmwe Gachagua ũyũ anateithia. Ĩni. Taũ. Ĩ Ngaruiya. Nĩakĩmũteithĩrie, amũteithĩirie kuo. Mũndũ wamwĩrire nĩ akũmũhe wabici na ndamũnengerire. No na tiga nĩ fitina mũkoragwo nacio. Ngaruiya nĩwe mũndũ wa mbere kũneo 500,000. Mbeca ti gũndũ ũngĩ nĩ wateithia mũndũ. Mwendaga heo mĩcakwe. Okay, mwendaga heo mĩcakwe. He mũndũ wĩra ethere mbeca icio. Mwendaga heo mĩcakwe. Angĩkorwo mũndũ aheo mbia mũrĩga ndanateithio ĩ. Mwendaga heo mĩcakwe kana ngũ? Ta rĩu ta mũndũ ta Rigathĩ rĩ, nĩamwĩrĩte akũmũnengera wabici wĩra. Kũu nĩkuo gũteithia mũndũ. Ndũkanengere mũndũ ũthamaki. Rigathĩ ndandĩkanaga. Andĩkire andũ aingĩ mũno. Inyuĩ mũtiĩ mũtaratara wa thirikari. Rigathĩ ndandĩkanaga. Kĩrĩa Rigathĩ angĩekire ĩ, kĩrĩa Rigathĩ kĩrĩa angĩekire rĩ, nĩ gũkũ prefer aheane rĩtwa rĩaku, arie na arĩa me in charge, twandĩkĩre mũndũ ũyũ. Na andũ acio mangĩrega ĩ, mangĩrega rĩ, ndũndũ Rigathĩ angĩka, Rigathĩ tiwe wandĩkanaga. Aregire gwĩka ũguo. Mahinya ma deputy president mheshimiwa. Nyonia appointment ĩmwe ĩkagwo nĩ deputy president. Tarĩu arĩ nĩ tondũ nĩ arandĩkithirio nĩ Kindiki rĩ. Arandĩkirwo nĩ Kindiki. Ti Kindiki ũramwandĩka. Nĩma nĩma nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ ũraheanire rĩtwa rĩake. Wenda kũnjĩra Gachagua ndarĩ na mahinya angĩaugire Ngaruiya andĩkwo haha ndangĩandĩkirwo. Arĩ na mahinya ma gũpush. No apushire thũ ciake kũrĩa citingĩtĩkĩrire. Kuna gũtirĩ gũpush apushire. Aya, nĩguo tũnine cira ũcio wega rĩ, nĩguo tũnine cira ũcio wega rĩ. Mwaiga Rigathĩ ndandĩkithirie Ngaruiya tiguo. Rigathĩ ithe ndaingatirwo thirikari-inĩ thaa ici. Ngaruiya ithe mwena wa thirikari aregete kwandĩkwo nĩkĩ? Akĩoa nĩho arorete. Tiga kuga nĩ hwarorete kĩregete kwandĩkwo nĩkĩ na kuma rĩrĩa Riggy G aimire thirikari mwaka nĩ wathira. At least ona ndandĩkĩtwo. Na iria ciũrĩtwo nĩ ini. Ũhoro ũcio wa Arakenengerirwo nginya mirioni ĩmwe ndũnona. Ũhoro ũcio wa kuga Riggy G ndateithĩtie mũndũ ĩ. Ateithĩtie tondũ nĩguo Ngaruiya anjũririe na niĩ ngĩgeria. Onona Ngaruiya, Ngaruiya no Ndirĩ mũndũ. mũrata wakwa no na nĩndageririe. Ngaruiya ĩ, na nĩkĩo Ngaruiya araimwo nĩ mathĩna maya mothe thutha nĩ tondũ wa kũhenania. Ngaruiya angĩũria atĩ atĩ Riggy G ateithĩtie ũ, akĩmenyaga wega biũ we nĩahetwo nĩahetwo nĩaheirwo 500,000 bure citarĩ cia wĩra. We he mũndũ ũrĩa wakũrĩa 500,000 bure. Ngaruiya nĩahetwo We igongona. ũgakorwo wĩ wa mbere Thikĩrĩria, kũne. niĩ nĩngakorwo ndĩ wa mbere gũkũ tondũ we my brother nĩngwendete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya nĩahetwo 1 mirioni haha nĩ Gachagua haha Ruiru. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya ĩ nĩateithangĩtio mũno maũndũ-inĩ maingĩ, no rĩu rĩ nĩ ũru mũno mũndũ ta Ngaruiya akiuga ũguo akĩmenyaga wega biũ Riggy G nĩateithirie andũ aingĩ mũno nginya rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ. Ha, reke tũtigane na ndeto icio. Rĩu reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ithurano iria cirakĩhetũkire. Nĩuga nĩ wakĩarĩtie, no tondũ twendaga gũkinyĩra mũkenya ũrĩa Wanjikũ ũrĩa wa harĩa gĩcagi, Wanjikũ toĩ ũrĩa gwathire, tondũ wakĩaria na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri na maybe na followers mĩthemba yothe. Ndĩrenda rĩu ũtũtarĩrie, nĩ tuonete mwena ground mũno nginya mũkauga mũthende ndiũĩ kĩ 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 kĩ. Na nĩwe watũrĩte UDA nĩ yathirire. Nginya Mount Kenya nĩ UDA yathirire. kiuga na nĩ watwĩrĩte, by the way, gĩthurano kĩa mbere nĩkĩo gĩkonania kana UDA nĩ thiru biũ. Rĩu kũu nĩ kuonania atĩ UDA ĩrĩ o bado na andũ a kĩrĩma no mendete mũndũ No ũĩkaine ĩratawara gũkũ Mount Kenya. ta William Ruto. UDA nĩ Na yakuire. mwacindĩirwo kũ na mwacindirwo nĩkĩ? UDA nĩ yakuire na ona ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩriũka, tondũ korwo UDA ndĩakuire rĩ, William Ruto ndangĩrahũthĩra mĩkora, mabanga, mĩtĩ ya macembe na mĩcinga nĩguo athurĩrwo andũ. So wona akĩhũthĩra forces icio nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndarĩ ground-inĩ na andũ matiramwenda, nĩ kwĩringĩrĩria areringĩrĩria andũ. Na we he kĩũria ũtindaga ũkĩnjũria, we ũtindaga ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, mũndũ aregwo nĩ raia ĩ atindaga akĩtindĩkĩria raia nĩkĩ ndehere. We nĩ ũtindaga ũkĩnjũria kĩũria kĩu mũno, tondũ kwĩ atongoria mahana na rĩu ũguo nĩguo William Ruto ahana, ũrethinĩkĩrĩria raia UDA matarenda ya wĩra ũrĩkũ na mĩtĩ ya macembe na mabanga na mĩkora. So kũrĩa mbere North nĩ kwarĩ kwega biũ na nĩ twekire campaign mũno tũtongoretio of course nĩ Riggy G. Riggy G nĩaikarire kũu hakuhĩ wiki 2 na agĩcukuma siasa mũno na agĩtindĩka na maũndũ mothe marĩ mega. Opinion polls nĩ cionanagia ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ mbere na gũtirĩ ũndũ ũngĩokire Kariũki age gũcagũrwo. Na harĩa rĩu Rigathĩ akĩrĩkĩrĩire ciaca ciake kwĩ mũthenya wa Sunday agĩthiĩ gũteithia Narok, kũrĩa muonire akĩhũrwo nĩ William Ruto na mĩkora yake kũu ũguo. Rĩu kũrĩ timu ĩrĩa atigire kũrĩa mbere, arĩa rĩu magĩtigirwo makĩrwo rĩu nĩ inyuĩ wĩra wanyu nĩ mũgũbange kĩ ũbange gĩthurano, tondũ rĩu ciaca nĩ ciakĩrĩ nĩ ciakĩrĩka. Na agĩtiga andũ ta Mithika Linturi, agĩtiga Lenny Kivuti, agĩtiga JB, agĩtiga Methu, agĩtiga Karũngo, agĩtiga Kagucia Wandeto, agĩtiga Mũkũnji, ambunge acio a Koimbũri, agĩtiga ambunge arĩa athure kũu, na agĩtiga timu ĩngĩ ya DCP ya aspirants arĩa marĩ aingĩ mũno. Ya, arĩa marĩ aingĩ mũno mathiĩte kũu gũteithia othe, akĩmatiga kũu magĩbange. Na nĩ twabangire gĩthurano wega biũ, na niĩ no njuge nĩ twarutire wĩra ũrĩa warĩ witũ na tũkĩgeria ũrĩa tũngĩahotire, no andũ amwe marĩ gatagatĩ gaitũ arĩa mehokeirwo ũhoro ũcio nĩ Rigathĩ rĩ, nĩo matũgũithirie. To ta rĩu rĩ, twambirie oro kũmera kĩroko nĩ kũrathũka, a Methu wa Karũngũ wa Kagucia gũtirĩ ũndũ mekaga atĩa, gũtirĩ ũndũ marespondaga. Harĩa tũtoĩ atĩrĩrĩ, kana nĩ mendaga tũkĩgwe, kana nĩ guoya wamagiaga, kana nĩkĩ kĩamathumbũraga, no nĩ matũrekereirie na nĩ marahĩtĩirie Rigathĩ mũno, tondũ Rigathĩ aikarire kũu na akĩruta wĩra wake na ground yothe yatuĩkĩte one term, na we chuma nĩ ũyũ ũguo andũ othe maigaga nĩ one term. No andũ aya nĩ mahingũrire mũrango warĩ mũru mũno, tondũ twairwo gĩthurano meroreire, angĩ me mĩkawa-inĩ, angĩ me nyũmba, angĩ makĩrega kuma, tũkĩiywo gĩthurano. Andũ arĩa merutĩire nĩ andũ ta Wainĩ na Wanjangũ, nĩ merutĩire mũno gũthiũrũrũka kũu nginya ũtukũ twĩ nao. Mũndũ ta Koimbũri nĩ aderivire mũno kũrĩa guothe we abangĩtwo aderive, nĩ aderivire, we nĩ atindire polling station akĩrũgamĩrĩra. Aspirant amwe aitũ a DCP nĩ merutĩire mũno gũthiĩ kũrĩa polling station makĩrangĩra kura ciao na makĩderiva kwao. Okorwo nĩ mũndũ ta Mũkũnji, Mũkũnji no mũthĩ angĩrĩ irima, rithathi yake ya ngari yake yahũrirwo rithathi 3, andũ acio magĩciria thĩinĩ mendaga kũmũraga. Mũkũnji atindĩte ground kuma mũthenya mũgima agĩthiũrũrũka polling station ciothe, arũaga na mĩkora e wika. Aruna ake arĩa mathurĩtwo nao wa Karũngũ na Methu me kũrĩa maikarĩte mũkawa-inĩ makĩnyua cai, na mageria kwĩrwo maime, mageria kwĩrwo maime nĩ maregire nginya ndagĩka na ite ndagĩka ya mũthia biũ, harĩa twarĩ barabara-inĩ twĩ na Anjangũ na Mũkũnji, kura cigĩthiĩ kũiywo biũ gũthũkĩte makĩria. Tũkĩgeria kũmathaitha maume makĩrega, tũkĩmera maheane ngari ciao ciũke itũteithĩrĩrie, makĩrega, matiaheanire ngari nao matiaimire. Gĩthurano gĩathire tondũ timu ĩrĩa Riggy G ehokeire ĩ, amwe ao nĩo matũgũithirie, amwe makĩrutĩra gũthiĩ ground gũthiĩ gũ salvage, aya nao makĩrega gũtũhe reinforcement njiganu. Tũkambire nao Tukambirie na andũ arĩa tũkĩhotere tũkĩhotererio na nĩ mũĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ twarutaga kũu, twatigĩtwo tũrangĩ, twatigĩtwo kũrangĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamenya Ruto nĩ akaiya, hatirĩ mũndũ ũtamenya kweli. Nĩ kwairwo. Nĩ kwairwo gĩthurano na kĩairwo kũrĩa ciakago. Kwairwo atĩa? Mũkũnji mũndũ ũgwĩtwo Rũkũ marĩ na ballot boxes iria mekĩrĩte kura na magasil, na nĩ marĩ na ballot papers iria matikĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Mũthende, na rĩu methaga harĩa mangĩhota gũ penetrate mathiĩ moe ballots, mathiĩ maikie thĩinĩ wa kũrĩa boxes thĩinĩ wa polling stations, na mona ũguo nĩ hekũritũha rĩ, marĩ already na box yarĩ seal ĩna ballot papers thĩinĩ, mathiĩ ma exchange boxes iria, na kĩrĩa kĩmwe ma succeedire wega rĩ, nĩ boxes mahotire gũcenjania, tondũ tũtigĩtie mathaa manini biũ rĩrĩa ciambĩrĩirie gũtarwo rĩ, rũkwathire agĩvamia polling station ĩmwe, agent aitũ makĩingatwo nja, ballot boxes iria ciarĩ kũ secure cigĩikio ngari-inĩ ya borithi na cigĩthio nacio boxes iria andũ mathuranĩte, agent aitũ magĩtigwo polling station. Matũhũrĩra thimũ, twaimire niĩ na Jango na mũkũnji arĩ ground, tũgĩteng'era nginya ciakago, twakorire gũitĩtwo mĩkora ta 500 na mĩtĩ ya macembe, tũkĩng'ang'ana, tũgĩpenetrate, tũkĩhĩtũka, twakinya harĩa gate-inĩ ya kũingĩra Tallying Center, tũgĩkora GSU mena mĩcinga na mĩtĩ ya macembe, GSU ta 500. Ngari ĩyo yarĩ na boxes yaingĩrire tũ hau tũmĩroreire ĩgĩthiĩ. Agent aitũ arĩa matigirwo rĩ, tũkĩmera moe nduthi, makinyire hau I think 20 minutes later, already ngari ĩrĩkĩtie kũingĩria box kũrĩa ciathiaga gũcenjanĩrio. Twairwo tũkĩona biũ twathi kũiywo harĩa, no ũthiĩ ũndũ tũngĩekire, andũ arĩa marĩ na capacity, arĩa mangĩatũteithie moke tũ bulldoze othe mekora nĩ maregire kuma. Na rĩu rĩ, rĩu nĩma nĩ makĩirwo kũrĩa mbere north, tondũ ndirenda tũkorwo tũkĩraihia cio ĩno mũno. Hihi rĩu 2027 ndĩrona tarĩ ũguo gũkahanĩka, kana rĩu nĩ atĩa? Ningĩ nĩ atĩa rĩu mũgwĩka, kana mũgwĩka atĩa? Mũtandu Na inyuĩ rĩ, nĩ kũiya mũtangĩhota kana nĩ atĩa rĩu? Nĩ ingĩendie mũno rĩrĩ, ingĩendie mũno maiya tũiye, magũra andũ mũgũre na ithuĩ tũgũre andũ, tondũ kĩu nĩkĩo gĩthurano kama mbaya gũthiaga, ciaca cithiaga ũguo, wanyita bata inyuĩ nĩ mũcinda, bata inyuĩ nĩ mũcindane, nĩwona i na rĩu 2027 rĩ, no twage kũiywo, no na tũngĩgeria kũiywo rĩ, nĩ tũgakorwo tũhĩgĩte makĩria, tondũ gĩkĩ kĩrarĩ o kĩambĩrĩria. Hena andũ aingĩ mũno tũramenyire weakness ciao, andũ angĩ tũramenya strength ciao, andũ tũramenya ng'ania tũtingĩmwĩhokera harĩa, ng'ania tũtingĩmwĩhokera harĩa, ũyũ no tũmwĩhokere harĩa. So 2027 tũngĩuga tũkinye, tondũ twĩna mwaka ũmwe na nuthu wa gwĩbanga rĩ, nĩ tũgũkorwo twamenya nĩ timu ĩrĩkũ tũngĩhota gũthiĩ nayo thabarĩ na tũderivĩre a Kenya gĩthurano. Ningĩ number two, ũmenye gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ by election, ũguo gĩtirarĩ na andũ aingĩ mara participataga, toguo attention yothe ya thirikari yarĩ kũ, yarĩ kũrĩa. By election rĩ, nĩ gĩthurano gĩekwo Kenya, general election rĩ, nĩ gĩthurano gĩekwo Kenya ng'ima. Icũng'wa ũguo ararĩ mbere ĩ, agakorwo kũ general election? Akĩhang'ĩra ciake. Akorwo akĩhang'ĩra gĩake. Ũguo Eric wa Mũmbi ararĩ mbere rĩ, agakorwo kũ? Akorwo Mathĩra, nwanyita ũguo ĩ, o mũndũ wothe agakorwo akipĩtwo busy kũrĩa ararũgama gĩtĩ, ũguo chances cia gũkorwo mena hinya wa gũtũtoria rĩ, gũtigakorwo. Wanyita? No rĩu kwao nĩ makamũtoria, ta rĩu kwa Mũmbi no agacoka, Icũng'wa no agacoka? Aca, matingĩcoka. Magĩbanga wĩra kũu. Matingĩcoka. Ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ, by election andũ matiumagĩra mũno, no general election andũ nĩmaimagĩra mũno, na thaa ici movement ya one term nĩ ĩkũrĩte mũno, na Akenya aingĩ nĩ maraigua manogetio nĩ thirikari ĩno. Ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩgatũma Akenya meyumĩrie na njĩra nene mũno ĩ, ũndũ nginya matangĩhota kũgũrĩka, wanyita kura 100 kana 200 no ũgũre, no kura 80,000, 100,000 ndũngĩhota kũgũra. There is no, gũtirĩ formula ya kũgũra kura 100,000, there is no formula. Ũguo mũingĩ ũdecidĩte nĩ ũkainũka, no ũkainũka kĩroko. Ĩĩ. Na rĩu inyuĩ mwĩ ta United Opposition thaa ici rĩu mwĩbangĩte atĩa? Nĩma nĩ kũrakĩirwo na nĩ tũrona Mũrathiĩ igoti-inĩ na ũrĩa nĩ arĩhĩtithirio wa Mũthenya Mũthenya. nĩarehĩtithirie Ĩyo nĩ macemania na kawaida. Ruto. Ĩĩ, ĩyo nĩ kawaida, no nginya wathurwo ũgĩthiĩ kĩrĩa nĩ wathurwo, ũthiaga ũga proceed kwĩhĩtithio, na arĩa marathiĩ igoti-inĩ magathiĩ gwetha kĩhoto igoti-inĩ. Igoti rĩngĩ maru rĩngĩ rule on their favor rĩ, no kũrikoro rikoragwo na wĩhĩtithĩtio, hatikoragwo ũndũ mũnene. Na rĩu the way forward rĩu opposition rĩu gũthiĩ kũbam opposition mũtariĩ atĩa rĩu? Opposition No twĩ no mũnyitanĩte? No tũnyitanĩte. A Matiang'i, a Jubilee, ke Jubilee by the way ndinamĩona mũno kũrĩa Jubilee mbere. tũtirĩ hamwe nao. Jubilee nĩ red wheelbarrow, na Gachagua aigaga ũguo mũkaiga nĩ mbara akoragwo nayo, na ũkona Gachagua hakwĩra harĩa hena thĩna wĩtĩkio ũrĩa araiga, ambirie tene mũno kuga Jubilee nĩ red wheelbarrow, na andũ makona tarĩ ũhoro wa itherũ, no rĩu andũ nĩ mareyoneire, Akenya nĩ mareyoneire Jubilee nĩ red wheelbarrow. Kũrĩa guothe twarĩ na by election cia opposition, gũtirĩ handũ marokire gũteithĩrĩria, na thengia wa ũguo Twarĩkia ithurano mara congratulate andũ a thirikari. Matina congratulate andũ a mwena witũ arĩa marahotire. Koguo Tondũ mũtirĩ tondũ hamwe. opposition ĩyo no ĩrakĩhotia itĩ nyingĩ mũno. Wanyita? Ũguo ũguo ũraigua Rigiji akiuga Jubilee tũtirĩ hamwe. He. Jubilee tũtirĩ hamwe. Ĩyo nĩ red wheelbarrow nĩ ĩrahũthĩka. Na nĩ wega njĩra ya Kenya ũguo wabuata Jubilee wamenya ũbuatĩte William Ruto. Wabuata Jubilee wamenya ũbuatĩte William Ruto we. Eh, sawa. Koguo Tondũ tondũ rĩu rĩ, nĩ monire Kalonzo mbere. nĩ twamuonire. Nĩ monire Eugene kũu. Twamuonire. Ũrĩa arĩ kũ matiang'eragĩra gũka nĩkĩ Kĩoni arĩ kũ andũ a Jubilee maragĩra gũka nĩkĩ tũtirakuithia Uhuru mũrigo. Uhuru nĩtũramenya mwĩrĩ wake nĩ agwetete ndaigua mwĩrĩ wega. Ningĩ onawe ciaca thaa ici ndangĩhota gũciĩka nĩ ũndũ wa nginya status yake. Wanyita? No andũ aya atigĩire kĩama rĩ, marĩ kũ mũthenya ũcio na tũtiamonire? Hatirĩ handũ tũramonire gĩthurano ona kĩmwe kĩa by election magĩteithia opposition. Gũtirĩ handũ tũramonire. So tunawabebesha mzigo. Ona ndĩronire Sabina Wachege agĩtetera Eh, thirikari. tũtirablame Uhuru no andũ aya atigĩire kĩama andũ acio nĩ magũrĩtwo nĩ William Ruto. Andũ acio tũtirĩ hamwe na nĩ wega twĩre andũ aitũ makorwo moĩ ũguo Jubilee tũtirĩ hamwe. Na niĩ ngũhũra ũteti wa ma na niĩ ndirahoya gũthikĩrĩrio na ndiũkĩte haha kũhoya kwendwo. Niĩ ndĩna mũtumia na ciana. Nĩ nyumĩte level ya kwĩyendithĩrĩria gwĩ kĩrĩndĩ, right? Nĩ nyumĩte level ya gwĩka atĩa, ya kwendithĩrĩria gwĩ kĩrĩndĩ. Niĩ thaa ici mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ĩ, Ngai ahete mĩhũmũ burĩ na akahe kanua gakwa mata burĩ, ndĩrakahũthĩra kwaria ũhoro wa ma. Rĩu we waigua nĩ ũkũrakario nĩ ngĩaria maĩ, we wĩ mũtumia wakwa, nĩ ngũciarĩte, we wĩ mwana wakwa, we twĩrũrĩra, we wĩ witũ, songa thiĩ ciaku. Ũgĩtwarĩria ũru mheshimiwa. Ĩni tondũ kwĩna andũ maraturwo mũno ngĩaria ma ya kwĩna andũ maraturwo ta rĩu rĩ, nĩ wega njugĩre haha hena andũ macokanĩirie broga ciho na andũ acio maraigire atĩrĩrĩ, kijana msafi no nginya tũngĩmũbangĩra kaũndũ. Aya, eh. Nĩguo ndĩna information yothe tondũ bloggers icio ciraheagwo ũhoro ũcio rĩ, imwe nĩ arata akwa no andũ acio matiũĩ. Wanyita? Mũthenya ũrĩa ndĩrokire haha ndĩraheana ũhoro wa ma rĩ, ndĩraiga William Ruto ndakainũka nĩ andũ kũrekereria njuĩrĩ na kũrũgama ngari igũrũ kwendia guoya. Akainũka nĩ ithuĩ gwĩtĩkĩra gũconvince Kenya na gũbanga wĩra ũrĩa kura cikahũrwo tondũ chuma nĩ kura cigatarwo ballot-inĩ. Wanyita? Ona tũngĩtinda gũkũ tũkĩgambagamba gũkũ tũgĩkatwo gũkũ tũgĩciria gũkũ arũme maracirĩ gũkũ rĩ, na atĩ gũcirĩ gũtigatũma Ruto ainũke. Wanyita? Inegene rĩtigatũma Ruto ainũke. Kura nĩcio cigatarwo nĩguo twĩke atĩa, tũtige kũhenia Kenya. Riboti ĩrĩa ndĩrarekeire haha ya kuga kwĩ andũ kũrĩa mbere mathire magĩkoma magĩtwo na thimũ tũkĩmathaitha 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 mũkũnji akĩmathaitha mathaa 3 metĩkĩre gũthiĩ ground kura nĩ ciraiywo. Mũkũnji agĩthiĩ kũragĩrwo kũrĩa akahũragwo rithathi, andũ acio mekũnyuo makĩra mandathi tondũ nĩ ndĩraugire ũguo. Andũ acio maracokanĩire broga cio maramera atĩrĩrĩ, kijana msafi no nginya tũngĩmũbangĩra na tũkuga rĩu nginya nĩ marĩtie na Wamucomba. Wamucomba nĩ aramwehereirie cira na Wamucomba mena ndũgũ na kijana msafi na Wamucomba nĩwe ũreririe kijana msafi rĩu maũndũ arie arie ndeto cia metho na karũngo. Ndeto icio ciothe nĩ ndĩracigua. Wanyita? Hena tũmũndũ twĩ hau tũmburuga tũcokanĩirio hau nĩ andũ a ndĩragwetire atĩ rĩu nginya na mũcabi no nginya tũngĩmũbangĩra. Niĩ no mũbangĩre na ndĩna mũtumia na ciana. Nĩkĩ kĩngĩndigĩtie bũrũri ũyũ chuma? Niĩ nĩkĩ kĩngĩndigĩtie bũrũri ũyũ ndĩna mũtumia na ciana na ndĩmaheaga irio na Ngai nĩ andũrĩtie buri? Niĩ ndigĩtie kwaria ma. We waigua nĩ ma yakwa ya kũrakaria tembea, niĩ itakĩrĩ wanyu twacemania barandi and the only common interest that we have nĩ akorwo ũrĩa ndĩratetera Akenya we nĩguo ũramatetera. Kĩu no kĩgĩ tũtinyitithanĩtie peke yake. Gĩkonyo gĩakwa na gĩaku cinyitithanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe tu, cora wa kwaria ũhoro wa ma na gũtetera andũ aitũ. Kĩndũ kĩrĩa tũnyitithanĩtie. No niĩ ndirĩ niĩ nĩ cuma nĩ nyumĩte, niĩ nĩ nyumĩte mĩaka ya gũthiĩ kwendithĩrĩria kũrĩa arũme barabara nĩ mahikie. Ndĩrathiĩ kwendithĩrĩria kũrĩa arũme niĩ mahikie kana mandware kũ? Niĩ mĩaka ya kwendithĩrĩria kũrĩa arũme nĩ ndaumire kũu, ndaumire kũu. Niĩ ndirĩ mwana atĩ wa gwĩtĩrwo thuiti kana mandathi handũ ndĩthire kũrĩa arũme. Niĩ njaragia meciria makwa na njaragia ũhoro wa ma, right? Na gwatuka ngainũka gwakwa ngetwo baba na ngetwo mũthuri nĩ mũtumia wakwa na nĩ maheaga gĩtĩo. Nwanyita? Na ĩyo nĩyo biacara niĩ ndĩnayo nene mũno. So mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩciria atĩ niĩ no njũke gũcũnacũna hau, mũndũrũme wĩ handũ arehenia atĩ kijana msafi no oke kũmũcũnacũna, we wĩ rwĩna ma mbere, we wĩ rwĩna ma mbere. Aca, niĩ ndingĩũka gũcũnacũna, ndingĩũka gũcũnacũna niĩ wĩ rwĩna ma mbere. Niĩ ngũtũra njaragia ma, ngũtũra njaragia ma nginya Ngai mũhuro wa riũa tondũ niĩ njikarire deposit ya Ngai. Nĩ Ngai ũndũkagĩria mĩhũmũ o gwakĩa na ndandĩhagia. Nwanyita? Ngai andũkagĩria mĩhũmũ o gwakĩa na ndandĩhagia. Nĩ Ngai ũgirĩtie ngorwo ndĩgĩtania gĩa thibitarĩ. Hinya ũyũ ndĩnaguo nĩ Ngai ũhete burĩ, ngũhũthĩra kwaria ũhoro wa ma na ũhoro wa kĩhoto. Na andũ arĩa matumaga thutha andũ 10,000,000 matikahenio ndĩkuo na matigũkungĩrio wara ndĩkuo. Nĩ ndĩmeraga ũhoro wa ma and that is me. Na ini nĩ case niĩ gũtirĩ ũndũ njĩtigagĩra bũrũri ũyũ. Mũthenya ũmwe nĩ njũĩ nĩ Ngai mũhuro wa riũa. Na formula ĩrĩa ngahũthĩra gũkua no Ngai ũĩ. Nwanyita na mũthenya ũrĩa gũgakĩa Ngai auge maica makwa nĩ mathira gũkũ thĩ, ona mũtikamenya ndathiĩ atĩa na ndikamwĩra koheri. Nwanyita mũkaigua ũhoro na kĩ, mũkaigua ũhoro na ng'ano, mũkaigua ũhoro mũthenya ũrĩa gũgakĩa Ngai auge matukũ makwa nĩ mathira wa mũhuro wa riũa, mũkaigua ũhoro na ng'ano, ona inyuĩ ndikamwĩra kwaheri. So anybody who thinks atĩ Kijana Msafi nĩ mũndũ wa kwenderio guoya, niĩ gũtirĩ mũndũ ũmwe ingĩcũnacũna, gũtirĩ mũndũ ũmwe ingĩcũnacũna niĩ atĩ nĩguo njiguĩre tha. Niĩ njaragia ma, nĩ Ngai ũndũirie na nĩ Ngai ũnjĩkaga wega na nĩwe ũndongoragia. Honokete ikuũ nyingĩ mũno wega njugĩre ha maũndũ mangĩ ona ndaria. Honokete ikuũ nyingĩ mũno njugĩre ha maũndũ itarĩ ndaria. Honokete ikuũ nyingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ ũmwe ũrĩ wangitĩra, nĩ Ngai ũnangagĩra. Ũru wothe ndanatũmĩrwo, andũ arĩa othe manabangĩra kũnjĩka ũru, ta rĩu acio marabanga gũcokanĩria tũmburuga hau, acio marabanga gũcokanĩria tũmburuga hau atĩ mathondekere Kijana Msafi theory, niĩ nĩ niĩ ndĩtũmaga. Gũtirĩ mũndũ wanyandĩkire wĩra wa gũtetera kĩrĩndĩ. Nwanyita gũtirĩ mũndũ waheire wĩra wa gũtetera kĩrĩndĩ, nĩ niĩ ndĩmatetagĩra na njaragia kĩhoto harĩa kĩrĩ. Nwanyita so mũndũ wa gwĩciria hau no ahaũre rĩ, andũ arĩa othe manandũma na njĩkwo ũru, nĩ Ngai ũnangagĩra. Ũguo mũndũ ageciria atĩ wika hau nĩ ngũcũnacũna, we wĩ na mambere, we ũhenetie andũ anyu, we Mheshimiwa ndũgakĩrakare mũno. Ũhenetie andũ anyu. Ndũgakĩrakare mũno na tuga ona Na ndingĩtiga kwaria ma. Ona ndĩronire Aca, nĩũraugire- ndingĩtiga kwaria ma, na tondũ you see mũthingi wa cio ĩno twambĩrĩirie chuma na ũhoro wa kwaria ma. Mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie harĩa kwaria ũhoro wa ma na gũtetera Kenya rĩ, Nĩguo. tũtiarĩ a kĩama o gĩothe hĩndĩ ĩyo, na gũtiarĩ DCP. Wanyita, tũtiarĩ akĩ a kĩama o gĩothe. Tũgĩkũma William Ruto, tũkĩmũkũma nginya akĩrekereria ciana iria anyite mĩgwate. Ĩtiguo nĩ tumĩte mũthingi-inĩ ũcio? No nĩ tumĩte mũthingi-inĩ wa kwaria ma. Yumĩte wa Nĩ tumĩte hau. Ithuĩ ona tũtikoragwo a kĩama gĩothe. Rĩu tondũ twĩ mwena ũmwe nawe rĩ, wĩcirie atĩ wa mĩa bara ndikuga nĩ wamĩa, tondũ twĩ ũrĩa mwena ũmwe nawe rĩu, wĩcirie atĩ watũkungie watũrutithia wĩra wa ũrimũ hau na wana nĩguo tuoneke ta tũrĩ akĩgu. Ndigũkugĩrĩria. No nginya ugĩrĩrie. No nginya warie. Ndingĩtĩkĩra Rigathĩ akuithio mũrigo ũtarĩ wake. Ndingĩtĩkĩra Rigathĩ ona one ya Kenya tataramenya ũrĩa ũreka nĩ tondũ wa mahĩtia matarĩ make, na nĩkĩo ndĩraumbũranirie ũhoro wa mbere na no ngũcokera na njokere rĩngĩ na njokere rĩngĩ. Rigathĩ arutire wĩra wake faithfully. Andũ arĩa mamũgũithirie nĩ andũ acio meĩtaga itungati mũthiũrũrũkĩirie hau. Mũndũ araria ngari igũrũ na kau kanene mũno, no twakinya ground gũtirĩ ũngĩtĩkĩra kuma, othe makũnjĩte mĩting'oe. Mũkũnji akuage wika, twaragagĩrwo kũrĩa nĩ mĩkora na mĩũthĩ twĩna njangũ. Nwanyita na mũthuri ndĩte mũno wĩtagwo Kĩmũrĩ, twaragagĩrwo kũrĩa bara andũ arũme aya metuaga mũno haha me kĩrĩa me nyũmba maregete kuma, arabu meciria haha no njuke kũmacũnacũna. Tũmai mburuga. Tigo kĩgitĩra makĩgitagĩra. Mburuga ũrĩa ũkamakĩrĩra ũkaruta thurari ĩkĩre mũtwe andu mekĩre maigũrũ kũrĩa Mount Kenya, ũcio nĩwe ũkamakia. Nĩwona mburuga ũrĩa egekĩra thurari mũtwe athiĩ kũrĩa Mount Kenya arũgame kũu igũrũ anume rĩu e kũu, ũcio nĩwe ngatambũra, ũcio nĩwe ngatambũra. But anything that is cooked here, mũndũ ũcio no Kijana Msafi, my friend, nyumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro na nĩ Ngai ũtongoragia makinya makwa. Na mbegũ ya Ngai ndiũmaga. Nĩguo mheshimiwa, reke tũkinyie hau na ithuĩ tugaga ithuĩ nĩtwaugire, by the way, mheshimiwa nĩwe wa DCP, ithuĩ gũtirĩ mwena tũkoragwo. Ithuĩ Caravision ici ciothe citũ ici ũrona haha ũguo, ithuĩ tũtikoragwo mwena tũkoragwo ithuĩ chuma Ithuĩ tũkoragwo moto. twĩ neutral. Ithuĩ Ona tũkoragwo twĩ Wamuthende, neutral. ona Wamuthende angĩenda tũmũrehe haha rĩ. No kũmũrehe No kũmũrehe tũkũmũrehe. haha nake atwĩre ahĩtũkire atĩa. Na ahenanie njoke njuke njuge nĩ ahenania. Nĩguo Na ithuĩ nĩkĩ by the way mũtacongratulate Wamuthende? Tũramũcongratulate. Agĩcindire. Atagĩcindire aiye konda ire rĩ, korwo acindire na kĩhoto rĩ, no tũmũcongratulate ndĩ wa mbere, tondũ niĩ harĩa he kĩhoto ndirũa. Ndũrũaga. Ndirũaga, no aire ngĩonaga ũguo niĩ kũringana na niĩ ndahotire. So thank you very much, mheshimiwa. Tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ nĩtwakĩmwĩrĩire atĩ show ĩno ndĩragĩthiaga nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩ muona ona mheshimiwa athiĩ kũrĩa anyitana, no tũgĩcokaga haha ũguo tũgakorwo tũkĩmũmenyithia maũndũ ma ma. Na ithuĩ twauga Caravision ici citũ, ithuĩ tũkoragwo pure, tũkoragwo andũ Neutral, me neutral. neutral. Ithuĩ tũkoragwo twĩ neutral. Ruto atwĩta atwĩre ũrĩa ekĩire bũrũri, tũgathiĩ. Gachagua atwĩta atwĩre ũrĩa atekĩire bũrũri kana ũrĩa ekĩire bũrũri, Ũrĩa agekĩra. Ũrĩa agekĩra bũrũri, tũgathiĩ. Koguo ithuĩ media citũ cikoragwo ci neutral na nĩkĩo tũrehaga mĩena yothe, ithuĩ tũtikoragwo twĩ bias. Koguo ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũrakĩrorera mwĩ nja wa bũrũri, na mheshimiwa ũmũthĩ nĩ ũkũheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtigaine. Inyuĩ mwĩ nja wa bũrũri mũthiaga na mbere gwĩkorwo, in fact ndĩretĩkirie andũ aya nĩmamithĩte mheshimiwa video ĩ out of politics, mandĩkĩte makoria Kijana Msafi ako wapi? Kwani alienda wapi? Kwani alienda wapi? Hau nĩho ndĩramenyire andũ aya nĩmakũmithĩte. Na twaugire rĩrĩa tuona kanya ga gũka gwĩka show, no nginya tũgeka show, na thaa ingĩ twĩkaga kĩndũ kĩũkaine ta press nĩ ũndũ wa mathaa maybe, no tũtiga twaugire tũtigatiga gwĩka show ĩno. Koguo rĩ, niĩ ngũkinyia hau ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Chuma moto nĩ ũkũrĩkĩrĩria ũtambũre Caravision ici ciothe, arabu nake amba ũkwamba ũhe mheshimiwa. Arĩkĩrĩrie arabu we nawe ũthiĩ ũrĩkĩrĩirie. Thank you very much. Yes, karibu mheshimiwa umuthi na namba ya mheshimiwa umuthi tugukorwo tugika ati tukimũnengerana aikĩrio kĩndũ umuthi ka tũmũhoere kĩndũ. By the way, mũndũ no aigue hinya by the way kuga atĩ ndarĩte. Angĩhota kwĩyugĩra Angĩhota kuga. hata ũkorwo nĩ marĩa aiga nĩakĩrĩte. Niĩ nĩ njũĩ no akĩokorwo Mheshimiwa yende no nĩ yagĩtie. njũĩ kũrĩa mbere no thirĩ nĩ mathigina mao no igua makĩhũthagĩra resources ciao. We angĩkorwo wĩ gĩtungati kĩa ma na nĩ wendete nĩ ũkenagio nĩ kijana msafi, nĩ ũkenagio nĩ ũrĩa ekaga, no ũmũ support in any way. Na kĩ maũndũ macio maraigua atĩ anga ndarĩ kĩ kwĩna andũ maraiga by the way nĩ kũrĩha ũrĩhĩte atĩ andũ magũpostire ũguo atĩ nĩgetha Atĩ ndũrĩ ngari. Aca. Nĩgũkorwo ũgĩtheria hau atĩ nĩ kũrĩha tũrĩ ta rĩu ona nĩ ngũpostĩte. Rĩu andũ Nĩ maraiga postete. andũ maraiga nĩ Matarĩ kũrĩha hakiri. tũrĩhĩte. No ngĩrora hakĩrĩ No andũ a media nĩ mwendete mũcere mũno. Ti kwenda twendete mũcene twaragia ũrĩa kũrĩ. Tũtengemanagia ndeto no kwa hakiri no marakĩongerera cumbĩ mũno rĩ. No gũtirĩ mũndũ arĩhĩte ona ndigwĩciria no one mbeca cia gwĩka atĩ. Koguo we angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũmwĩroragĩra mwaka mũgima nĩ wakorwo ũkĩmwĩrorera nĩ ũkenetio nĩ ũrĩa agĩkoretwo agĩtetera Wanjikũ. Namba nĩ egũkorwo agĩkĩnengerana ũmũikĩrie kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Ĩno mũthĩ namba araheana ya gũikia kĩndũ na no ũmũkinyĩre harĩa WhatsApp. Hena andũ makoragwo na nja ya bũrũri mendaga gũ-confirm marĩtwa, no ũmũ-text harĩa WhatsApp namba-inĩ ĩyo egũkorwo agĩkĩnengerana na ũmũikĩrie kĩndũ mũgũrĩre gathigũkũ gake gwĩ tene nĩ tene. Mheshimiwa ũkũheana namba yaku. Birthday yakwa nĩ wiki ĩno. Nĩ wiki No, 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 ĩno. next week actually mweri 12 nĩguo birthday yakwa. Aya nĩ yakinya. Nĩ yakinya. Na no mĩewe ĩngĩ twagwĩkĩire harĩa. Ũguo ona kĩrĩa mũngĩka mwĩharĩrie mũno tũkĩrenge keki Ĩ, mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio tũgakĩrenga keki na tũrũmie andũ aitũ a baratha ũrĩa twamarũmire twĩ harĩa. Niĩ ndĩrĩ o mũndũ wa kawaida. Andũ hihi rĩngĩ mareciria ndiũĩ andũ manyonaga atĩa. Ndĩrĩ o mũndũ wa kawaida, I live my own life na njĩkaga hustle ciakwa ta andũ arĩa angĩ. Na in as much as gũtirĩ mũndũ ũtendete mbeca rĩ, inyuĩ chuma nĩ mwĩ niĩ ndirĩ roho wa kũhoya hoya. Ĩ, ona Roho ũcio, ndikĩendaga gwĩtĩria niĩ rĩngĩ. roho ũcio wa kũhoya hoya ndirĩ. Na the fact gũkorwo atĩ ndirathiĩ na ngari ĩ does not necessarily mean atĩ ndinde atĩ ngĩthumbũra andũ atĩ ngũrĩra ngari ngũrĩra ngari. No, no, that is not me. Niĩ nyendaga gũikara maica makwa ũrĩa Ngai andeithagia na ũrĩa Ngai anginyũkithagia, na roho wa mũhoyo ndiwendete. Na mũndũ wothe andũ manani support mũno na andũ mananyitĩrĩra mũno. Actually followers aitũ nĩ andũ ega mũno, mananyitĩrĩra na njĩra nene mũno, nene mũno, na nĩ mũĩ ũguo. No kaba mũndũ ũrakũne kĩheo na ngoro yake kwenda erutĩire, no tiwe weka atĩa, tiwe wamũthumbũra atĩ kũmwĩra ĩ gũthire gũthire gũthire. Andũ nĩmathondekaga ng'ano nyingĩ. Mimi that is not my lifestyle, tondũ Ngai ndarĩ anjagĩra gĩa kũrĩa na Ngai nĩanginyũkithagia oro wega na ndingĩenda gũcambithia Ngai. No rĩu iheo rĩ, iheo itiregagwo. Mũndũ ũngĩigua no ahe ihũa rĩrĩa rĩekwo na mbia rĩrĩa icore na mbia, no ihũa rĩrĩa rĩa raundi ũguo Ĩtagwo money bouquet. Rĩkorwo rĩkũnjĩtwo tũbeca ũguo. Ũkona ngiri nyingĩ. Ũkona ngiri nyingĩ ĩmwe. Ingĩona mũndũ ũngĩhe ihũa rĩu, ndi ndaheo ihũa rĩu nĩ mũndũ, no nyende birthday ĩno yakwa ya 12th December, I think probably maybe next week, no nyende mũndũ ũmwe akĩrutĩra ahe ihũa rĩu ndĩrĩnyitie ũũ, nĩ ngaigua ngenete mũno. Ndahota kuga nĩ ingĩerutĩra njoke ngorwo ndĩ mũikaru ũru Juma, gĩtirimo gĩkĩ. no nyende wĩrutĩre. Ona Castro, Castro agĩkoragwo na mbia, inyuĩ kamũtoĩ Castro. Rĩu media ici ũrona. Thĩinĩ wa media ĩ, thĩinĩ wa By the way, fraternity, actually rĩ, thĩinĩ wa fraternity ya media mũndũ ũrĩa mũtongu mũno rĩ nĩ nĩ Castro Media. Na Media. nĩyo the biggest. Nĩyo the biggest, nĩyo the biggest. Ũguo Castro Gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa ihũa rĩa mbia akana kijana msafi birthday yake. Exactly. Rĩu Castro twamũigĩra moko, Ngai ĩtĩkĩre gũkũhũthĩra birthday yako, ihũa rĩgakoirwo tũkiri ũguo. Kana nĩ mũcango ũgwĩka, kana nĩ kwaria na chuma na DPP. Ihũa mũnjiguĩre tha andũ a Ngai. Bata twacaka twarĩkia ũgatũcokeria. Twarĩkia ngacoka nĩguo. Online arĩa matwĩroragĩra nĩ maga take part namba ĩno ũgũkorwo ũkĩheana, na nĩ gũkoretwo gwĩ kũmũ mũno by the way. Nĩkĩo ũraigua niĩ ndirenda kwaria ta rĩu nĩ ndambĩte tarangaria ndiĩ ndĩramũnengera na nĩ kwaga. Nĩ mwambĩte na ngaruia? Niĩ nĩ ndarĩ observing officer. Ngaruia mũtunye, ngaruia mũtikamũne. Ngaruia no mũtunye. Nataka muniombe. Nĩ kũmĩte by the way, nĩ kũmĩte mũno generally. Gũtirĩ gũtirĩ na indo, gũtirĩ na mbeca. Nĩ kũritũ mũno. Thaa ici mũndũ kĩrĩa arona nĩ kĩrathiĩ gĩthiĩte nda, gũtirĩ kĩndũ mũndũ arakorwo agĩtigia, na nĩkĩo ndaigua kiuga mheshimiwa na mbere gũkorwo akĩnengera na mũkorwo mũkĩmũikĩria kĩndũ. Ta rĩu take atũrĩte kũrĩa mbere North na mũtumia kana gake nĩ njũĩ ti kanene akoretwo na mũciairĩ makĩona maũndũ macio mothe. Koguo mheshimiwa ũkũnengera na namba yaku, na mũthĩ ndaiga namba ĩno nĩ ndĩrakũhoera kĩndũ. Nĩ maikie. Rĩu ndĩrakũhoera kĩndũ na nĩ namba ĩno twandĩkĩte hau thĩinĩ wa YouTube, mũkorwo mũgĩikĩria mheshimiwa kĩndũ, mũmũ appreciate nĩ gũkorwo nĩ ararũgamire mũno na inyuĩ na andũ kũrĩa mbere. Na mũmũgũrĩre thigũkũ birthday yake ĩgĩkuhĩrĩria rĩ, we no ũkorwo ũgĩthagathaga ũtanamukinyĩra kũmũhe kĩheo kĩu kĩa 100,000 rĩ, amba mũikĩrie 10,000 nĩgetha agĩkorwo agĩgĩbanga, nĩgetha agĩkorwo akĩharĩirie wega birthday yake ĩgĩgĩkinya. Ah, wow. Mheshimiwa, nengerana namba yaku. Namba yakwa nĩ 0706 227 959, 0706 227 959. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Na ĩrehaga? Ĩrehaga Isaac Ndung'u Mungai. Isaac Ndung'u Mungai. Ĩyo nĩyo namba yakwa main, Mpesa, WhatsApp, everywhere, calling, texting, you can use that number anytime. Na nĩ njiguaga maita maingĩ mũno ũgĩcokera preferga mũndũ wa gũtext WhatsApp. Ĩĩ, andũ arĩa rĩu, andũ arĩa rĩngĩ ũngĩhũrĩra wae kũnyita, ũni text WhatsApp no nginya nyone, tondũ you know ta rĩu thaa ici ũguo twĩ haha ũguo rĩ, no noti mũndũ message yake ya WhatsApp nĩ aingĩra na rĩngĩ nĩ ngũmũcokeria. Ona wĩ mũcemanio handũ nĩ ũhotaga gũcokeria mũndũ message, no thimũ nĩ ũremagwo nĩkwo. So njĩraga mũndũ ũngĩhũra ũnjage, ndũkatige ũtanyandĩkire message, tondũ no nginya ndĩ respond. Na actually andũ aya nĩ njũĩ nĩ andũ magegania mũno, nĩ manyitagĩrĩra rĩrĩa twamera na no no na motoka ĩngĩ. Reke tũtigĩre hau. Magũre mũtoka haya kweli? Arĩkũ kana Nĩ wega, ĩĩ, ke tũkiuge no makĩgũre mũtoka aya, no nĩ wega by the way tũnyitĩre mheshimiwa o kĩnini, nĩ njũĩ onake ndagakorwo yagĩtie kĩndũ. Na mũndũ ũcio araiga nĩ aranyonire handũ ngiurĩrwo rĩ, ndangĩrakĩrire lift akĩndigire nĩkĩ? Nĩ mũtungatĩri. Eh, mũndũ ũcio Angĩhenania no nginya mũndũ ũcio nyonire akiuga nĩ anyonire stage handũ rĩ, nĩ ahĩtirie mũno nĩ kũndiga. Tondũ obvious ararĩ na ngari. No kwararĩ njihũru. Nahĩtirie mũno nĩ kũndiga. Angĩraheire lift mbere ya kwamba kũhoya kũkomplain ndirĩ na ngari, nĩ ũngĩekire atĩ nĩ ũngĩaheire lift. Ũcio nĩ njũĩ ndangĩgũtiga no nginya ngari ĩkorwo ĩrarĩ njihũru. Nĩ thiaga na matatũ, actually it is normal. It It is normal. Ona ithuĩ tũgĩthiaga na matatũ, Nĩ thiaga na by the way. matatũ, it is Ithuĩ tũthiaga na normal. matatũ. Oh, na tũgakena mũno tũgĩcemania na macambĩki aitũ, Ningĩ. angĩ magatũrĩhĩra Na fare. tũgaikarĩra harĩa cabaca-inĩ magatũria Na haya. na twakora na matatũ-inĩ ũgatũgeithia. Rĩu ũkoraga mũndũ nĩ ona nĩwe agekĩra video yaku. Agekĩra Agekĩra kwanja video agĩkũrora. kwanja agekĩra volume. Twakora nawe matatũ-inĩ ũka make sure nĩ watũgeithia. No nĩ ũndũ no ũndũ njugaga nona kahinda ka Ngai gakinya maũndũ mothe mathiaga ũguo. Nĩguo, nĩguo. Koguo kĩrĩa gĩ gitũ nĩ tũigĩirwo na kahinda ga kũnengerwo gakinya na makani tũkagĩa. Hau nĩguo. Yes. Na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo na namba ya mheshimiwa Kijana Msafi nĩyo twandĩkĩte haha ũguo thĩ. Koguo we angĩkorwo o kĩrĩa ũngĩkorwo Ngai agĩgũteithia nakĩo, angĩkorwo nĩ agũkenagia, angĩkorwo nĩ ũiguaga nĩ atutagĩra rũrĩrĩ wega, mũikĩrie kĩndũ na tũmũhe mahũa make ma mwaka ũyũ birthday yake ĩtanakinya, tũkorwo tũmũsupportete na njĩra o yothe. Na ngwĩra nĩ thengiũ mũno we warĩkia gũtwĩrorera nginya haha ũguo. Ngwĩraga ũngĩona mũndũ ũkinyĩte haha ũguo, wĩ mũndũ wa bata mũno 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 mũno. Mũndũ ta Njeri Kĩrema nĩ njũĩ no nginya akorwo agĩkinya nginya haha ũguo. Geithĩka mũno Njeri. Njeri Kĩrema nĩ njũĩ na akorwo shabiki number one a Mũmbi wa Cira, a David Kahũra, nĩ njũĩ othe matirĩ makorwo magĩkĩũra. Na we wĩ fan wa baratha rĩu, ambia gũcomment hau, tondũ ithurano iragĩthire rĩu, koguo nĩ tũrĩkaga show maita maingĩ mũno nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgagĩkorwo tũgĩgũtambũra we wakorwo ũkĩrora nginya haha ũguo. Na tumũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tuma rũkĩngene ta Hon Kijana Msafi harĩa thĩinĩ wa YouTube, nĩ tuma rũkĩngene ta Kikuyu Star TV, nĩ tuma rũkĩngene ta Chuma Moto TV, nĩ tuma rũkĩngene ta Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Na nĩ tũkĩrĩ na ka na mũndũ ũngĩ ũragĩũka upcoming agĩtwo Koi Media, na ũcio nĩwe ũkĩrĩ the newest in the block. Acio nĩo tũkiuma nao mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩa hothe wakorwo ũkĩrora, ngakũhe na gĩtĩo ũsubscribe. Niĩ ngwĩraga maita maingĩ, gũsubscribe gũtirĩhagio ona kĩ. Nĩ wega ona wa subscribe ũkera mũrata waku subscribe harĩa ũguo ha Kikuyu Star TV, subscribe harĩa ha Castro Media, subscribe haha Kijana Msafi. Na nĩ ngwĩraga maita maingĩ, kwanja we ũkorwo wĩ fan mũno wa Kijana Msafi, ũthiĩ ũ search channel ĩtagwo Hon Kijana Msafi harĩa thĩinĩ wa YouTube. Ona rĩrĩa tũkoretwo tũgĩka show ta arĩa maroragĩria mũno kũrĩa akoragwo, rĩngĩ nĩ akoragwo na ga studio gake akoragwo acetete nyũmba, nĩ ekĩraga video ona tũtarĩ nake. Koguo ũngĩkorwo nĩ wendete mũno kũrũmanĩrĩra nake kana maũndũ marĩa maumĩra ma hi na hi ma siasa na tũtirĩ tũrona tũtionanĩte nake, nĩ akoragwo agĩkĩra harĩa ũguo. Koguo nĩ wega ũsubscribe harĩa ha Hon Kijana Msafi thĩinĩ wa YouTube. Thengiũ mũno. Na ona namba citũ cikĩrĩ o haha, nĩ tũciandĩkĩte haha ũguo. Ũngĩkorwo na ũndũ wothe ũngĩenda gũtũkinyĩra, no ũkorwo ũgĩtũkinyĩra nacio. Na ona support, ona ithuĩ ũngĩkenda gũtũsupport rĩ, no tũsupport nacio. Njuge Ngai akũrathime mũno we warĩkia kwĩrora nginya hau ũguo. Tuge Ngai njega nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩ thengiũ mũno. Thank you.